Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Theophilus Church na Theophilus TV. Tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre harathia mwĩrĩ matanjiũre mĩrĩ yanyu mũkĩhingia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mwĩrĩ matanjiũre mĩrĩ yanyu mũkĩhingia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena ũtugi wa Ngai. Mũkĩrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo, na Ngai witũ nĩ andindĩtie wega na akamenyerera. Ngakena nĩ kũmenya nĩ muoyo njĩtĩirwo, na nĩguo ndũagĩra na ndũagĩrĩra na kũũthingata. Wĩ karibu sana wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya kana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na ngagĩkena nĩ tondũ wa kũmenya nĩ tũhetwo thayũ na tũkaheo gĩkeno kĩa Ngai na tũgagĩkorwo tũrĩ na hinya mũingĩ. Rũgendo nĩ rũritũ no tũkũritũhania naruo, mbara no nyingĩ no Ngai witũ no ekũhotana, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ wa mwena witũ. Bata nĩ kwĩnyihĩria Ngai nĩ tondũ wa kũguũrĩrio 22. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũtheru na gĩtĩ gĩa ũthingu. We Ngai nĩwe ũhonokanagia, nĩwe ũtũhonoketie. We Ngai nĩwe ũmenyanagĩrĩra, nĩwe ũtũmenyereire. We Ngai nĩwe ũtũgitĩrĩte nĩ tondũ nĩwe ũgitĩranaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe, ndahoya ũtungate athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũtungatĩre kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa ũiru, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa rũmena, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa njuko. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthura na gũtwamũra mahinda maya ma ithirĩro, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera wĩra waku. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ndeithio nĩwe na menyererwo nĩwe. Ndahoya ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we, we Ngai wa igũrũ, ũrĩa ũtacenjagia na ũũgĩ ũrĩa ndaria kĩrathimo mũndũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma waragĩria na iroto na cioneki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 22. Nĩ ndahoya ũũgĩ wa magegania na ũtugi wa magegania Mwathani. Nĩ ndahoya ũnyitanĩri wa magegania Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na gũtugwo nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Jesu mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wega waku ũnjiganĩte na ũkaigana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, Jehova reke tũkũũrĩkane gatagatĩ-inĩ ka wĩra waku, reke tũkũũrĩkane gatagatĩ-inĩ ka marika maitũ, reke tũkũũrĩkane kahinda-inĩ gaka ga ũtungata ũyũ mũritũ, reke tũkũũrĩkane kahinda-inĩ gaka ka wĩra ũyũ Mwathani ũthahĩtio na ũkagagio. Nĩ tondũ Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha na ũtũtongorie nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko mũnene Ngai. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa. Twanyiha mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ tũĩ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Jesu mũthamaki wa thamaki. Tweiga harĩ we maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩ Irengo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ, kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 maahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Witũ arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa tha cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai na nĩ tũthomete mandĩko matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na tũgakorwo harĩa tũrutĩtie na harĩa tũkinyĩtie nĩ tuonete kĩama kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ karũru karĩa karĩithagio nĩ Ngai konekaga nĩ gatĩagĩrwo maũthĩ mũno, nĩ kairagwo, nĩ kahũthagio, nĩ kanyararagwo, nĩ gokagĩrĩrwo, nĩ korotagwo, na nĩ kombanagĩrwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho. No koimbuthũka, ũhotani ũkoragwo wĩ wa Ngai wako gakundi kau. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa ũrĩa mũmĩrĩirie, na ngakena nĩ tondũ wa ũrĩa mũkirĩrĩirie, na ngakena nĩ tondũ wa ũrĩa mwarĩirio nĩ Ngai, Mũgathura kũigua mũgambo wa Ngai gũkĩra kũigua mũgambo wa atumia na athuri. Na ihinda rĩrĩa ndĩratuĩragia ũhoro wa iroto na cioneki, ndĩrakorire onawe wĩ mũgima. Ngai no akũhũthĩre na njĩra ya kĩroto, Ngai no akũhũthĩre na njĩra ya kĩoneki. Nĩ ndĩrakorire andũ nĩ ma misuse-ĩtwo mũno igũrũ rĩa dreams, andũ nĩ mahũthĩrĩtwo mũno igũrũ rĩa iroto na cioneki. Na ndĩrakora gatagatĩ-inĩ ka iroto na ũrutani mũingĩ wĩkuo, andũ nĩ mare contradict. Na nĩ ũgwati mũno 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 gwĩ contradict, na kiugo kĩu ndanakĩhũthĩra mũno, ngera andũ mamenyerere mũno, nĩ tondũ no wĩ contradict ũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũroigĩte ira. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ndiũĩ kana intaneti ĩno no honoku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ĩregucia hanini. Bwana asifiwe sana. Rũciũ gũtigatuke ĩtaroretwo na ĩgathondekwo wega nĩgetha tũ stabilize. Ngakora ũhoro wa andũ kwĩhĩngĩca na rũrĩmĩ. Ndũkanae kwĩhĩngĩca na rũrĩmĩ ũhoro-inĩ wa iroto na ũhoro-inĩ wa ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire roho mũtheru wa Ngai ndariganagĩrwo tũkĩriganĩrwo. Roho mũtheru wa Ngai ndangĩhenania tondũ nĩ mũtheru. Roho mũtheru wa Ngai ndehĩngĩcaga tũkĩhĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Na gũkũ kwĩ mbura nene mũno, ũguo rĩngĩ rĩera no rĩkorwo rĩtarĩ rĩega na internet. Hapa mvua ni kubwa zaidi. Ona rĩu no kũroira, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Ũguo ngenda kuga ũhoro wa iroto na cioneki nĩ ũmenyererwo. Ũhoro wa iroto na cioneki ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũmenyererwo. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũragũkania ũndũ agacoka akawĩka e thĩiniĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndũrona kĩndũ kĩũru hũthĩre kiugo kĩhũthũ ta mũndũ ũragũkania kũrĩa ngũrwe agacoka akehitha agathiĩ kũmĩrĩa nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta mũndũ ũrakũruta ũhoro wa mĩhumbĩre agacoka o ũrĩa agũkania ũhoro wa mwĩhumbĩre akehumba guo. Nĩ ũhĩngagwo na nĩ ũhĩnganaga. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũragũkania mĩkĩre ya maũndũ agacoka we akamĩka, nĩ ariganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai we ndariganagĩrwo. Ingĩkwĩra tũtikehake rangi ndwara, tũrĩkanĩre nawe Duncan Mbogo, tũtikwĩhaka ndwara rangi. Ĩĩ nĩ twaiguanĩra ũguo, kĩu nĩ kĩrĩko. Ũcoke ningĩ rũciũ wone gaka kanini ndakagemia, nĩ ũkahĩngĩka. Nĩ example ndĩraheana. Bwana asifiwe sana. Tũngĩrĩkanĩra nawe, tũtige kwenjwo mũhũko, tondũ ndũkoragwo wĩ wa Ngai, ndũkoragwo wĩ wa kũgocithia Ngai. Ũcoke rũciũ wenjwo mũhũko kana niĩ tũngane nawe haha nyenjetwo mũhũko, njuĩrĩ ĩhana ũguo, nĩ ũkũrigwo karĩ kĩĩ bishop ahana. Tũngĩrĩkanĩra nawe tũtigekĩre inyatha, Wanjirũ wa Njahĩ, Atĩ tũtikwĩhumba nyatha rũgendo rũrũ. Njoke nguone na kĩnyatha kana ũnyone na kĩnyatha, nĩ ũkũigua ũritũhĩirwo na nĩ ũkũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Caitani nĩ aratũma andũ mariganĩrwo nĩ ũrutani ũrĩa marutanĩte kana ũrĩa marutĩtwo. Caitani nĩ aratũma andũ mariganĩrwo. Na rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndutaga ũhoro ũcio, nyonire nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mang'ũrĩkagia mũndũ na no makũrakarie ume wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana, tondũ marakara nĩ mũtino. Rekei tũmenyerere maũndũ marĩa tũraria na kanua, rekei tũmenyerere maũndũ marĩa tũrahingia, rekei tũmenyerere nginya mĩhumbĩre itũ, na andũ a Ngai metaũkwo na memenye, na andũ a Ngai maikare meiguĩte, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũrutani ũrĩa ũrutanĩte kana ũrĩa ũrutĩtwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ Ngai ndariganagĩrwo. Roho Mũtheru wa Ngai ndariganagĩrwo. Na Ngai witũ nde contradictaga, ndahana Mũgĩkũyũ nĩguo ngwĩraga maingĩ. Ngwĩraga Mũgĩkũyũ nĩ e contradictaga mũno. Tondũ Mũgĩkũyũ ona irio cia kũrĩa, oigaga ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ mũno. Ona kĩndũ gĩa kũrĩa rĩa tata karĩa rũciũ. Na wamũria karĩire atĩa agakwĩra ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Aga gĩa kũrĩa ũmũthĩ kana rũciũ agakwĩra kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. Na agatigwo arĩ o bara agĩthiĩ agĩthekaga. Atĩ kũrĩa mũno nĩ kuoria nda we. Ngai nde contradictaga ta Mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ndarĩ confusion arehage thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ũguo Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha angĩkorwo nĩ wakania andũ ũhoro wa mathaga, ũhoro wa mathaga, menyerera, menyerera andũ matikambĩrĩrie kũrania nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wakania ũndũ ũhoro wa mĩrĩre, menyerera. Na angĩkorwo ũramĩkanania wĩ thĩinĩ wa roho, ndũkariganĩrwo. No ũngĩkorwo ũramĩkanania wĩ thĩinĩ wa ũmũndũ, mũndũ nĩ ariganagĩrwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Tigagai kũriganĩrwo, nĩguo ndĩrenda kũmwĩra, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ matigeke na nĩguo inyuĩ mũreka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ mũrĩmenya arĩithi nĩ macenjirie atĩa? Mũrĩmenya arĩithi nĩ magarũrũkire atĩa? Kĩndũ kĩa mbere gĩa kũmenya mũrĩithi nĩ acenjia nĩ mwĩhumbĩre, okorwo ndũrĩ wamenya. Na rĩrĩa twaragia ũhoro wa gĩcicio, ũhoro ũcio nĩ wamakirie andũ mũno, na andũ aingĩ no magĩkomentire. Andũ aingĩ nĩ makomentire, na andũ aingĩ makĩaria mũno ũhoro wa icicio na ũhoro wa nguo iria twĩhumbaga. Niĩ nĩ ndamwĩrĩte o tene, o kuma kĩambĩrĩria, ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai ũcio ũtariganagĩrwo, Ngĩmwĩra niĩ ndithomithagia andũ ũhoro wa mĩhumbĩre. Angĩkorwo kanitha wĩna Ngai na wĩna kĩgongona kĩa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ erutĩre andũ ake ũhoro wa mwĩhumbĩre. Ũguo nĩguo mũgambo wakwa. O tũkĩambĩrĩria online. Na ũcio nĩguo mũgambo wakwa. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo, ũtaũkwo nĩ ũhoro wa mwĩhumbĩre na mwĩkĩrĩre wa nguo. Bwana asifiwe sana. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo, ũmenye ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũikara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo wĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai, ũmenye kĩrĩa ũtabatiĩ kũhũthĩra na kĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra gĩtekũhĩnga kanitha wa Ngai. Na ũngĩkorwo no wĩrirĩrie kũhũthĩra na nĩ wakananĩtie wĩ thĩinĩ wa roho, Gĩtikahũthĩrwo, menyerera mũno tondũ nĩ ũkũhĩnga andũ, tondũ gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩtiriganagĩrwo. Gĩkĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩriganagĩrwo. Aya andũ gũtirĩ hĩndĩ mariganagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ ma marĩa ũrutanĩte kana ndutanĩte kana onawe warĩtie. No ihoya rĩakwa no rĩmwe tu harĩ inyuĩ. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu harĩ inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũtikae kũriganĩrwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ rĩgũtwaka mwako mũritũ mũno, nĩ rĩgũtũhĩgia na nĩ rĩtũhĩgĩtie na ũgĩ wa igũrũ mũno. Na nĩ rĩtũmĩte hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio rĩkĩte. Nĩ rĩtũmĩte ũthirwo nĩ guoya. Nĩ rĩtũmĩte ũmenye maũndũ maingĩ. Na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa ũrathi, na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa mũikarĩre waku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ makaga mũno nĩ andũ arĩa mokaga kũnyona a mabũrũri ma na nja, na andũ arĩa mokaga kũnyona a kuma mabũrũri maya ma Arabu, Amerika, UK, na mabũrũri maingĩ matũrigicĩirie. Ngai amu mũndũ ũngĩũka wa bũrũri wa na nja oke na nguo cia thoni kĩgongona-inĩ, ndirĩ ndona. Ndirĩ ndona, ndirĩ ndona, ndirĩ ndona. Kana aroka weekdays, kana aroka Sunday, kana aroka rĩ, ndirĩ ndona. Na ndirĩ mũndũ ingĩigĩrĩra kĩgenyo. Atĩ mũndũ wokire agĩcoka akĩnengerwo karĩthũ hau nja, ta atekũmenyaga nĩ kanitha aroka. Niĩ tũu tũrĩthũ ndiendaga gũtuona niĩ. Atĩ tondũ ndathiĩ kuona bishop rĩ, reke ndĩhotore cuka. Ko ũtekũmenyaga ũkiuma nyũmba. Ũguo nĩguo ndĩraria ũhoro wa thamiri ĩ muoyo. Ona ũrĩa woka na kamũbuto aroka na kamũbuto kega. Ona ũrĩa woka na gaskati aroka na gaskati kega gathaka. Ũrĩa woka na gakadresi aroka na kadresi kega gathaka kahutĩtie thũng'wa. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndona rĩrĩa rĩothe ndũrĩte na inyuĩ mũndũ wanoka na nguo cia thoni kĩgongona-inĩ. Ndũriganĩirwo nĩ gũtarĩrio kũrĩa ũtarĩirio na gĩcunjĩ kĩrĩa ũtarĩirio ũhoro wakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikae kũriganĩrwo, o ũguo mũtariganagĩrwo nĩ mĩhumbĩre yanyu. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ maũndũ maritũ mũno tũthomete na inyuĩ na tũkahana ta twagĩa kĩrĩko na inyuĩ. Ta reke hũthĩre kiugo gĩa Gĩkũyũ, ta tũnyuĩte muma na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgĩte kĩrĩko na inyuĩ, tũkahana ta tũnyuĩte muma na inyuĩ. Ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ wa magegania mũno. Na ndinoiga muma tondũ ũrahũra andũ thikũ ici muma ĩ, ũraũgweta gũgatuĩka gĩthirĩ nĩ arahe andũ muma wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na nĩndakwĩrĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, ũkarora andũ arĩa me ndonyi cia gũtũrwo haha na macini, me thĩna mũingĩ mũno. Nĩndakwĩrĩte ũguo. Na ngĩkwĩra andũ arĩa me njarũmi cia gwĩkĩrwo rĩ, matindaga ũguo magĩkuonia tondũ nĩmarenda wone njarũmi tondũ ti njarũmi yake original. No mũndũ wĩna njarũmi yake original na ndaririkanaga. Ndaririkanaga. Rĩu wahota gũtũngana mũndũ wĩna njarũmi ya gwĩkĩrwo ũrigwo nĩ arenda wone njarũmi yake. Ona tũtũ nĩ twĩkagĩrwo rĩngĩ tũkahĩtana kamwe gagoka haha igũrũ na kangĩ haha thĩ. Macini no macini. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũkona mũndũ arĩtinda ũũ. Ĩĩ tondũ nĩ arenda wone ndonyi. Haleluya. Maũndũ ma kwĩigĩrĩra nĩguo ndĩrenda kuga nĩ ũriganagĩrwo tondũ nĩ maũndũ ma maheni. Maũndũ matarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũriganagĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ atũteithie nginya meciria-inĩ maitũ matikae kũ occupy nĩ maũndũ ma maheni matũme ũriganĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. No hoere ngoro yaku ndĩkae kũriganĩrwo nĩ watho ũrĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro warĩo ũmũthĩ, no nĩ gũtheka ngũthekaga ndĩrĩ o nyiki, tondũ ndĩrĩcokerire kuma chapter one. O ũguo na meciria, ti gũthoma ngũthomaga, na meciria, na meciria, ngageria kũrora nĩ kũ ndiganĩirwo, nĩ kũ ndiganĩirwo, nĩ kũ ndiganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tigai kũ fake ũrĩa mũtarĩ. Tumanĩtie kũraihu, tũgũthiĩ kũraihu, no tiga kũ fake ũrĩa ũtarĩ. Kaa venye ulivyo. Ngai witũ amũhe hinya. Na Ngai witũ amũhe ũhoti. Kĩmwe Ngai andeithĩtie mũno ngorwo ngĩmũhoera thutha wa twarĩkia rĩrĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ ngwĩciragia mũno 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 ariũ na arĩ ithe witũ, na ũndũ ũcio ũkandura mũno, na ngagĩa na kĩeha kĩingĩ mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩmwĩhokera gĩa kũmũtongoria tiga kiugo kĩa Ngai. Ora kana mũkwanjũ. Ngai witũ nĩ amateithagia. Na ti mũkwanjũ ũrĩa ũtuĩkĩte wa mũkwanjũ ingĩenda ta ũrĩa wa Musa na ta ũrĩa wa athĩnjĩri Ngai ũringaga ciama. Ndona mũkwanjũ mwega nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njiguĩte ruo mũno na ngathiku Ngorire thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wakwa wothe nĩ kũrĩ thogora ndĩhĩte na ndera Ngai aũririkane nĩ tondũ wa mũikarĩre waku ũguo ũikarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ thogora ndĩhĩte. Na Ngai witũ nĩ aũĩ nĩ tondũ waku we. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ngoro ĩno yakwa yendaga atĩa. Ngoro ĩno yakwa, tiga rĩu yaku, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngakora ngoro yakwa no ĩkorwo yũragĩtwo ĩkahihinywo ĩkoragwo. No ndĩramwĩra mbere iko sawa. Ah, nĩ kwega, Ngai witũ arĩ o hamwe na inyuĩ. Na ngekĩra sura ya smile. Ona ndũngĩmenya kwĩ ruo, ndũngĩmenya gwĩ thĩna, ndũngĩmenya gwĩ gĩkeno. Ndera Ngai atũhe ngoro njariĩ cia kũ accommodate maũndũ mothe. Nĩ ũraikia thakame. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gũkĩra kwanyu. Nĩ nyambaga kũhinga ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani, ngamba kũ meditate kĩrĩa thomete. Ndeciria ũhoro wa kiugo gũkĩra, ndakora inyuĩ mũtirĩ a kũ jump start wo. Ngari ĩngĩhora nĩ ũndũ wa betiri, nĩ yethagĩrwo kĩndũ gĩtagwo jumper nĩgetha ĩ jump. Ndakora inyuĩ nĩ mwĩrurumagia. Ndakora mwaki wanyu ti wa jumper. Ĩkĩragia mwaki kuma betiri-inĩ ĩno ĩgathiĩ nginya betiri-inĩ ĩno ĩngĩ. Nĩ kũhoya ĩhoyaga mwaki. Onayo ndĩrĩ mwaki wayo. Na ngari ĩyo ya jump start no ĩtũre ĩgĩakanĩte. No jumper nĩ ĩrutaga wĩra mũritũ mũno no ndĩrĩ mwaki wayo. Yo nĩ gũkĩria ĩkĩragia mwaki wene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ĩriganagĩrwo kana nĩ ĩkũrurumĩtie ngari, na no ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩnoga jumper, no ĩrurumie mwaki mũingĩ, ngari nyingĩ mũno. Ndakora inyuĩ mwĩna mwaki wanyu original wa kĩroho, mwĩna mwaki wa kĩmerera wa kĩroho, ũguo inyuĩ mũtirĩ a kũ jump start wo, no mũgwatirie mũndũ ũcio ũngĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Ndakora inyuĩ mwĩna mwaki mũingĩ wa kũigana, no mũkĩririe ngari iria ikomete na ndũngĩhĩngĩka. Ndakora inyuĩ mwĩna nginya mwaki wa stoko. Na nĩ mwaki wa kĩĩroho, tondũ nginya roho wa kĩriganĩro ndũrĩ thĩinĩ wanyu. Tondũ nginya roho wa kĩrĩkanĩro mũtithũkĩtie, kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Mwathani Ngai witũ aromũrathima mũno. Na Mwathani Ngai witũ aromũririkana athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana, inyuĩ mwamũrĩtwo, na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ wa kĩĩroho, mũtitukanĩtie mĩaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mwaki waku nĩ original, ũtungata waku nĩ original. Bwana O kanitha o kanitha rĩrĩa twathomire ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja ma Asia rĩ, o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩrĩ rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũcukĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndorire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio igĩrĩ, ĩka ndakĩhahumbũrio rĩmwe. Na ndakora nĩ kũrĩ andũ metagwo Anikolai. Anikolai. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio igĩrĩ mũraini wa gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio igĩrĩ mũraini wa gatandatũ, No wĩ na ũndũ ũyũ mwega, atĩrĩ, atĩ nĩũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire o na niĩ. Anikolai ndĩmuoire arĩ mũndũ wa gwĩtua na kwĩhitha. Mũtingĩenda kũigua mũndũ ũrehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai kana mũndũ ũrehitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩa mũracukĩrwo nĩ kwaria mũno. Nĩ mũthũire ciĩko njũru. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthũire ciĩko itaragocithia Ngai, no ũkariganĩrwo ũkaria. Nĩ ũhiũhaga mũno kwaria. Nĩ ũhiũhaga mũno gũtua cira. Atĩ no wĩ na ũndũ ũyũ ũmwe mwega, atĩrĩ, atĩ nĩũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire o na niĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtorania-rĩ, we nĩngamwĩtĩkĩra arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo, ũrĩa wĩ mũgũnda wa kwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Atĩ na nĩ ũndũ ũyũ mwega, atĩrĩ, wee nĩũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire o na niĩ. Nĩũthũire andũ arĩa metuaga. No mũgũnda-inĩ wa Ngai-rĩ, nĩwĩhokeirwo, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na ndarũthĩrĩria mũgũnda wa Ngai-rĩ, ngorire nĩ mũhuko waku. Tondũ mũgũnda-inĩ ũcio wa Ngai mũhuko waku nĩ thigino yaku. Na thigino nĩ Ngai ũtũmaga ĩitĩke, mĩnoga nĩ Ngai ũtũmaga yonekane, kĩrathimo kĩa wĩra wa moko maku nĩ kĩa Ngai. Ũguo nawe ũrĩaga o mũgũnda-inĩ wa Ngai. Mĩhũmũ ĩyo ũhũmũkaga ũkĩruta wĩra nayo nĩ hamwe na arĩa metagwo Alawii, tondũ wĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũthenya ũmwe kana o kĩhinda kĩmwe ndagereire maruo-inĩ maingĩ mũno matiganĩte. Ũkiuma ũndũ-inĩ ũyũ ũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ, ũkiuma ũndũ ũyũ ũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ. Na maruo maingĩ makoragwo me ma andũ gũtigithũkanio na niĩ. Mbara ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nene nĩ andũ gũtigithũkanio na niĩ. Okorwo mũtirĩ mwamenya. Mũtiendagwo mũnyende. Na mũtiendagwo mũtue matua mega na marũmu ma gũkorwo mũkĩiyũkia gĩthiri ũyũ wa Waithera. Mbara ĩyo ti hĩndĩ yambĩrĩria. Roho ũyũ wa Anikolai ndũrĩ hĩndĩ ũgũthira. No umire mũhuro wa riũa. Ũguo nĩwe ũtue matua mega ma kwaga gũthikĩrĩria Mũanikolai, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũtue matua mega Tondũ andũ aya metagwo Anikolai ona makinyaga kanitha tene. Ona nĩo maheaga ahunjia maĩ. Nĩguo. Na niĩ heagwo maĩ ndinyuaga ngaita. Maitaga kanitha. Ndũgacuhe nani. Tondũ nyonire roho wa Mũanikolai nĩ ũgwatanagio nginya na njĩra ya ngeithi. Nĩ ũgwatanagio na nginya njĩra ya kũnengererio kĩndũ, ũkanengererio karamu gaka, ũgeciria nĩ kwendwo wendetwo, ũgeciria nĩ gũtugwo watugwo, no nĩ Mũanikolai wa kwamũkĩra nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na mũndũ ũtakwendete ndabatiĩ gũkũhe nginya maĩ ma kũnyua, tondũ nĩ ũhinga mũtheri. Ndona Mũanikolai ena ũhinga mũhonoku, hũthĩre kiugo gĩkĩ. Ndakora we ndũngĩrataranĩrio na Mũanikolai, korwo ndwarĩtie. Bwana asifiwe sana. Tũracukĩrwo rũrĩmĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũanikolai nĩ egũkũnyita ũgeni na akwĩra baba witũ Mwathani arogocwo. Kwanja akĩinamagia ngingo, daddy, daddy, Bwana asifiwe. Akũrehera kajuici kahehu kwĩ riũa ũng'arĩte nĩgetha anyitithanie spirit yaku na ya Mũanikolai. Ngai aroruta wĩra thĩinĩ waku ũkũranage nginya hĩndĩ ya kũnyua maĩ mahehu na ĩtarĩ ya kũnyua maĩ mahehu. Tondũ Mũanikolai ahana ndutu. Ndutu ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ĩgũkũgia no ĩrutirwo. Na ũrĩa ĩingĩraga ndĩkwĩraga nĩ ndoka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Roho wa Mũnikolai, Anikolai egũka na maandĩko. Nĩ wona kwanjia thĩinĩ wa kũguũrĩrio ibuku rĩa mũico kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai na mũndũ. Na ũndũ ũrĩa aracukĩrwo atĩ no wĩna ũndũ ũyũ ũmwe mwega, atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire o na niĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Mũanikolai angĩũka rũgame hana nĩ Mũanikolai nena gĩkundi gĩake haha, ndangĩaria ndagathũkie ngwatanĩro ya Anikolai wenzake. Nĩkĩo gĩtũmaga nĩ kũrĩ mũndũ wonaga ona ũngĩnengera microphone ndĩ mũhonoku, tondũ ndarenda gũthũkia ngwatanĩro ya Anikolai wenzake. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ roho wa ũhinga mũhonoku, nĩ roho wa ũhinga wĩhithĩte mũno, nĩ roho wa ũhinga ũtoimĩrĩte. Mwanikolai nĩ arĩ roho wa ũhinga ũtoimĩrĩte. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe gũkũ gwitũ itũra my cousin ambĩrĩirie kũhunjia hoyaga ngoma na akĩhunjia mũno nginya kanitha-inĩ kwao na akĩanĩrĩra mũno na akiuga mũndũ ũyũ rĩ atigĩtwo nĩ cũwe kwa independent ndangĩoimire kũrĩa atigĩtwo nĩ cũwe. Ciana icio cia ndigwa ũmũthĩ tuma nacio gũkũ mũciĩ, iria Ngai anjĩhokeire ihinda rĩu, brother na sister. Mami wao akua wa ciana icio na baba wao makua, tondũ makuire gĩtiribũ kĩmwe, nĩ my cousin, nake ũcio ũngĩ no my cousin. Bwana asifiwe sana. Ngĩreherwo riboti na nginya audio ũrĩa my cousin ũcio arakĩaria. Ngĩra andũ mũtikamakio nĩwe. Ũcio nĩ thĩna wake. Ũyũ ahoyaga ngoma. Ĩ anga nĩ aragũrire filter. Ĩ anga nĩ aragũrire probox. Na nĩ mũhonoku. E nginya mbanji ya kanitha. Na tai ya kanitha. Rĩu my cousin ũcio akua nĩ twatũnganire haitũ mũciĩ, twatũnganire haitũ nja. Ena atungatĩri a kwao. Tondũ nĩ gĩkuũ kĩamakirie andũ aingĩ mũno tondũ kĩarĩ gĩkuũ kĩa mũthuri kũragwo nĩ mũtumia, mũtumia agacoka akeikia irima. Na akeikia na kana karĩa kanini. Rĩu kĩarĩ gĩkuũ kĩa andũ atatũ. Na othe marĩ a bamĩrĩ itũ, nĩ a baba witũ mũkũrũ ũrĩa nduĩtwo. Na ndimakanaga, na ndiamakanire. Ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamakana. Rĩu my cousin ũcio ũngĩ agĩkĩona nĩ ndoka hĩndĩ ya mathiko, ngĩkiuma ngari, akĩnyona, agĩũka atemete ihenya. Hĩndĩ ĩyo my brothers me hau na my sisters me hau. Akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ, woi brother, brother, mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra shut up. Tũtiragoca Ngai ũmwe nawe. Atungatĩri ake magĩcoka na thutha. Na tondũ nĩ moĩ kũrĩa ndereirwo kĩroho, nĩ ũkũhũrwo mbokora na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya gĩthima gĩaku ũrĩa gĩtariĩ we. Ndũgatindage hau ũkĩgiagio nĩ Anikolai. Ĩ Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra tũtigocaga Ngai ũmwe nawe. Wĩrĩte atungatĩri aya hoyaga ngoma, wĩrĩte andũ aya kanitha ũyũ wanyu hoyaga ngoma, ũragĩcoka gũka kũnjĩra Mwathani agocwo ndũ. Na nĩwe warĩ athome rũgano. Ngĩmwĩra ndiendaga ũhinga na ndikenda ũhinga ta wa kanitha ũcio wanyu. Niĩ tũtirĩ Ngai tũragocithia nawe. Ndokire mathiko ma cousin yake tondũ oigire ũyũ no egũthiĩ kũnyanĩrĩra mbere ya andũ, no egũthiĩ kuga. Na nĩ ndoigire o ũguo. Ũhinga ũyũ andũ makoragwo naguo, mũndũ nĩwe ũrakũrĩa na rungu, agacoka agakwĩra Mwathani agocwo, nĩ roho wa Anikolai, na nĩguo wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũũkũrana. Na nĩguo wĩna kĩgongona kĩa andũ a online members. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wĩ ũracukĩrwo nĩ rũrĩmĩ tu. Cenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũrĩa ũrakũrĩa na rungu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ Mũanikolai, na aracoka agakwĩra Mwathani agocwo. Ona agĩkũhũrĩra thimũ nĩgetha agũthũkie meciria igũrũ rĩa gĩthirĩ wa nding'ũri, aramba gũkwĩra Bwana asifiwe. Nĩ Mũanikolai, mweherere. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ ehererai Anikolai, nĩgetha mwĩhokerwo ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai arorete gũtwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai arenda gũtwĩhokera, no ndangĩtwĩhokera twĩ thĩinĩ wa Mũanikolai. Jose ta rora mbica ĩno nĩ ĩrabĩndi mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tene andũ online meciragia nĩ mbeca ciĩkuo. Rĩu marakorire nĩ ũhinga. Marakorire nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ mũrarĩa metha ĩmwe na Mũanikolai. Ũgacoka ũgoka haha gũthekia kũnjĩra Mwathani agocwo Bishop witũ nĩtũkwendete. Ndĩrarĩanĩra na Mũanikolai. Ngacoka ngoka gũkwĩra Wanjiru wa Njahe mwathani arogocwo Ngai nĩ akwendete. Johana wa kũguũrĩrio akĩwonwo emenyerere andũ aya metagwo Anikolai. Tondũ ona nĩ mendaga kũrĩa metha-inĩ ya mwathani no ũhinga nĩguo maihũrĩtie. Judasi arĩ Mũanikolai. Ararĩa metha-inĩ ĩmwe na mwathani no nĩ amũkunyanĩire. Kwĩ hĩndĩ andũ a online matahutagio nĩgetha matikage kũhotha. Agai kũhotha, niĩ ti nĩmũhothagĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩinamĩrĩra ciringi yaku. Ndingĩinamĩrĩra ndora yaku. Ndingĩinamĩrĩra ũtonga waku. Ti nĩgetha ndũkahutio we wĩ untouchable. Kwaũ ti gwa gĩthirĩ ũtarĩ untouchable, gũkũ wĩ untouchable. Nĩ ũkũhutio na nĩ ũkũinamanio. Spirit ĩno ya Nikolai ndĩrakorire nĩyo ĩrarĩa kanitha na nĩyo ĩrarĩa kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai witũ ndagaga kwarĩria andũ arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe sana. Ta rora ũhinga wa mũndũ ũgwĩtwo Judasi. Ta rora ũhinga wa Anikolai a Isiraeli makĩendia Jusufu. Andũ moimĩte nda ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũramakio nĩ andũ moimĩte nda ĩmwe. Ũramakio nĩ athoni kana nĩ arata? Andũ moimĩte nda ĩmwe nĩ matuĩkaga ma Nikolai. Na nĩ maritũhagia ũtũũro waku. Bwana asifiwe sana. Na makaritũhia ũtungata waku. Na Mwanikolai endaga kũinamĩrĩrwo. Endaga gũtuĩka pioneer maũndũ mothe. Mwanikolai. Na nĩo matunyanaga igongona. Makiuga nĩo mambĩrĩirie igongona. Ni ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie Theophilus, ithuĩ nĩ ithuĩ itugĩ cia Theophilus, njũria ũhoro ngũhe. Ndũrĩ ũndũ ũĩ ũhoro wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Nĩ spirit ya Mwanikolai. Eciĩko honoku, eciĩko njega, no hinga wa Mwanikolai ndũngĩũkũrana. Tondũ nginya ona akĩaria arĩraga maithori. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Anania na Safira marĩ na roho wa Ũanikolai tondũ mahenagia roho mũtheru matarĩ na ũndũ metigĩirie. Ta maka Angĩkorwo roho mũtheru nĩ arahenio mbeca-inĩ rĩ, nĩ Anania na Safira rĩ, inyuĩ mũkwaga kũhenio kĩgongona-inĩ nĩkĩ? Mũndũ ekwaga gwĩtua mũthingu na mũtheru nĩkĩ? Mũndũ ekwaga gwĩtua mwagĩrĩru nĩkĩ wĩra-inĩ wa Ngai? Mũtitige gũikara mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũkũrane roho ũyũ wa Mwanikolai tondũ ũngĩũkũrana ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai na nĩ roho mũimuranĩtie ngoro nake, roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha akwĩre ũyũ nĩ Mwanikolai, ũyũ nĩ arĩ ũhinga mũtheri. Ũyũ e ngoro nditũ, ũyũ e ngoro njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Tondũ spirit ya Anikolai nĩyo ĩratungata igongona nyingĩ, na ndakwĩra ona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩna Anikolai aingĩ mũno, marĩ atungatĩri, marĩ atungatwo. No wĩ na ũndũ ũyũ mwega, atĩrĩ, atĩ nĩũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire o na niĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, we, nĩngamwĩtĩkĩria, ũrĩa wa gũtoorania mbaara-inĩ ĩno, nĩngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wa kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩrĩtio ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu-inĩ njerũ, gũkorwo marĩ a Ngai kũna. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩaku rĩa wĩmenye na wĩhũge, tondũ Anikolai athingatanaga nawe nginya mũhuko-inĩ waku. Anikolai ndarĩaga mũgũnda-inĩ wa Ngai, arĩaga mĩhuko-inĩ ya andũ. Bwana asifiwe sana. Mwanikolai nĩ wa tũkurubu, nĩ wa itatĩ, tondũ ndarĩaga mũgũnda-inĩ wa Ngai tondũ ti mwĩtĩkĩrie, no arĩire mũhuko-inĩ wa mũndũ. Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte njathĩkĩre Ngai, nĩgetha Ngai agwathe we kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Kwĩhokeka na sadaka yaku, kwĩhokeka na igongona rĩaku. Wĩhokekaga ona ũtetĩtio, ona ũtorĩtio, ona ũtaririkanĩtio. No andũ aingĩ manehokeka moko-inĩ ma Anikolai nĩ tondũ wa maithori ma ũhinga na ngoro cia ũhinga na maitho ma ngũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia Mũanikolai, ndwathĩkagĩra mũrũme guo. Ndonaga aciari anyu kana aitũ, baba wanyu ona angĩanyuire akome mũtaro, ona eke maũndũ mahana atĩa, mwamũgĩraga ho mũkĩinaga. Na nĩkĩo gĩtũmĩte inyuĩ mũrathimwo, tondũ aciari anyu nĩ maheire maithe gĩtĩo, maithe manyu gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkoretwo ũrũgamĩte ũguo ũrũgamĩte tondũ mami wanyu nduonire agĩthinĩkania baba wanyu atĩ tondũ nĩ mwaganu kana nĩ mũru. Mwanikolai nĩ atuaga cira akoina watho wa Ngai e mũtumia kana e mũthuri. Mũthuri akenda gũtuĩka Mwanikolai, mũtumia akenda gũtuĩka Mwanikolai na akenda gwathana. Na ndũrĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia ũrenda gwathana. Bwana asifiwe sana, nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ nĩ kwenda endaga gũkĩra ngigo. Na ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, korwo no mũririkane, mũtumia wothe wendete gwatha mũrũme ndakona Ngai, tondũ nĩ watho wa Ngai ũroina. We ũĩ kuna watho no mathani ikũmi? Nĩ kũrĩ watho ũngĩ wa Ngai wĩ thĩinĩ wa mabuku-inĩ matheru ma Ngai kwanja kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wĩ mũtumia tuĩka mũtumia, tiga kwenda gũtuĩka mũtwe. He mũthuri waku gĩtĩo. O ũguo atariĩ na wonje wake na wathe wake na waganu wake na ũru wake, mũhe gĩtĩo. No tondũ wĩ mwanikolai mũtumia, ndũngĩathĩka. Wĩ mũthuri he mũtumia waku gĩtĩo, he ciana ciaku gĩtĩo. No tondũ wĩ mwanikolai mũthuri, ũhoro ũcio ndũrĩ thĩinĩ yaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ atumia nĩ Anikolai. Atumia aingĩ, athuri aingĩ, mĩciĩ nĩ ĩtokoyanĩte nĩ mea Nikolai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwanikolai akwendaga rĩrĩa arakũmunya kĩndũ, rĩrĩa arenda ũmwĩkĩre ũndũ mũnene, ũcio mũtumia aigaga roho wa mwanikolai thĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũthuri arenda ekĩrwo ũndũ nĩ mũtumia, aigaga roho wa mwanikolai thĩ. Wetwo sweetheart ũkariganĩrwo, wetwo bae ũkariganĩrwo atĩ nĩ mwanikolai ũkoragwo nake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Maũndũ maingĩ mekĩtwo nĩ andũ mekĩtwo nĩ ũhinga, matiĩkĩtwo nĩ wendo. Mekĩtwo nĩ kwĩhithanĩra, matiĩkĩtwo nĩ wendo. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai arotũhonokia. Rekei twehere roho-inĩ wa Anikolai. Na ndakwĩra nĩguo wĩ mũingĩ mabũrũri ma nanja macio mũrĩ na andũ acio mũrutaga wĩra nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Na niĩ tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ Anikolai, hatuko pamoja na nyinyi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Niĩ ndĩ na ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no ti na ngwatanĩro ya Nikolai na kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai anengerete gĩkĩ kĩrĩndĩ. O ta ũrĩa mũthamaki wa athamaki atũũraga muoyo, gĩtikũhĩngĩcwo nĩ Mũanikolai mũhonoku. And then nĩ wamenya ĩ rĩu kuma hau what next? Nĩ wamenya ũrĩa Beatrice Mwangi ahana? Nĩ wamenya ũrĩa Nancy Kamau ahana? Nĩ wamenya ũrĩa Margaret ahana kana Scholastica kana Wanjirũ wa Njahi? And then from there wamenya ũgwĩka atĩa? Nĩ thĩna waku. Makanitha maya mũgwanja ma Asia nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno matũrutire. Nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno matũthomithĩtie na ndikwenda ũriganĩrwo. Ndikwenda ũikare ũriganĩirwo ariũ na arĩ ithe witũ na ma ndikwenda mũriganĩrwo. Na mũtikae kũriganĩrwo thĩinĩ wa makanitha-inĩ o maya Jezebeli ekuo. Na roho ũyũ wa Jezebeli ngĩmũtarĩria ngĩmwĩraga etuaga mũrathi wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na arutaga ndungata cia Ngai ũhoro wake agagĩcihĩtithia. Nĩguo wĩra wa Jezebeli, ihũrage maraya, irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha igongona rĩrutĩke, haha nĩho ndamwĩrĩire kĩgongona nĩ gĩacenjia. Bũrũri kĩgongona nĩ gĩacenjia, makanitha-inĩ kĩgongona nĩ gĩacenjia. Na haha nĩho ndambĩrĩirie kũmwĩrĩra kanitha nĩ wekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Twathoma thoma ngĩmwĩra ingĩrai thĩinĩ wa hema, na hema nĩ ĩkũhingwo na mũtikoime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtirĩ tũroima thĩinĩ wa hema ithuĩ. Na ngĩra andũ a Ngai mũtikoige mwĩ nja ya hema. Atĩ twĩ kanitha-inĩ no twĩ nja ya hema. Aca. Nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai andutire ũhoro wa hema. Na ndirĩ ũndũ ndĩmũhithĩte ndundu. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, nĩ muonete maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Na Ngai arokũhotanĩra. Ta rĩu ingĩkorwo ndĩna thirĩ wa Duncan Mbogo, ngorwo ndĩna thirĩ wake, ndibatiĩ gũtinda ngĩmenyithia hau ini kĩrĩa na Nancy Wanjikũ na Loice Mwĩhaki, atĩ nginya Carol ngamũheherera ng'ania rĩ, ena ndĩna ena thirĩ wakwa. Ona tondũ mũrona Duncan Mbogo rĩ, nĩ arakombete mbeca. Ũcio nĩ roho na mũrĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe. Ndakwĩra ũcio nĩ roho, nĩ roho mũru wa Mũanikolai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Nĩ ngenetio nĩ andũ amwe anyu arĩa mahũrĩirwo thimũ nĩ Anikolai. Matihithaga, angĩ ona magũtũmagĩra audio, hũrĩirwo thimũ nĩ ng'ania, anjĩra ũna na ũna na ũna na ũna. Ngamwĩra sawa. Ndirĩ mũndũ ndĩrera ũrĩa egwĩka. Ũũ. Niĩ ndiyaragĩrĩria atĩ kana ngwarĩrĩrie. Nĩ ũhũrĩirwo ĩ, sawa. Ngai arokĩgocwo. Ngwĩraga ndũkanakorwo na insecurity wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, tondũ nĩ kuga ndũũĩ. Ndũũĩ na ndũrĩ na confidence na ũrĩa ũreka. Nĩ hũrĩirwo nĩ gathuri gakuhĩ gatungu kamwani korai, kangĩ gaceke karaihu kamwani korai. Nĩ hũrĩirwo nĩ gatumia gaceke karaihu kamwani korai. Haleluya. Arabu Oh, gĩkĩ ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũmwe wanyu wanjũririe atĩrĩrĩ, ĩka bishop ũtamakaga nĩ ũndũ. Rĩu ona waheo ndeto ici kana ici alafu and then from there ũgũcoka wĩrwo atĩ ũngĩ. Ithe ndwakĩheo ũhoro wathira. Ndũgĩeterere ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa gĩthũkĩtie wĩra wa Ngai nĩ spirit ĩno ya Anikolai kwĩhitha thĩinĩ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio mothe magĩũka kumĩra na magĩũka gwĩkĩka ndirĩ ũndũ itamwĩrĩte bũrũri-inĩ tondũ atungatĩri aitũ nĩ Anikolai. Mbahaca marĩaga marĩ oiki na rĩu marenda tũmarĩrithie. Na hĩndĩ ya kũrĩa nyama mũrarĩa mũrĩ inyuiki. Hĩndĩ ya kwĩhumba gacati kega na gatai kega, mũkĩamũkagĩra gĩathĩ kĩa mbahaca mũrarĩ inyuiki, ithuĩ tũtikũmũrĩrithia. Nĩ Anikolai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hĩndĩ ya kũnyua gacai na gacoca na tũ biscuit tũigĩrĩirwo haha mwena-inĩ, ũgacoka ũkarĩa ũkareherwo ga soup ka ka ga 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 tũ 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 tũmakunũ, ũrarĩaga wĩ wiki. Ũguo ndũgatũreherere kanua. Hĩndĩ ĩyo muonaga mũrĩ mbere mũno, tondũ nĩ mwetwo matũũra marĩa mairigĩre, atĩ mũkahoe. Ngĩmũthomera ũhoro thĩinĩ wa Atĩrĩrĩ bũrũri 17 na ngĩmũhe ũhoro wa Mika. Ngĩmwĩra Mika akire kĩgongona gwake mũciĩ. Na ngĩũria atungatĩri, nĩ mwetĩkĩra kũrũmĩrĩra Mika mũtekũmenya? Kaĩ mwarigwo nĩ ũrĩa gũtariĩ? Kaĩ mwarigwo nĩ maandĩko marĩa mũthomagĩra andũ? Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria no mũririkane ngĩheana ũhoro wa Mika. Ngĩmwĩra ũrĩa aiyire ciringi 1100 rĩa nyina. Na nyina akĩrumana irumi njũru mũno. Mika akĩiguagĩra na matũ make. Na ihinda kwa ihinda, Bwana asifiwe sana. Ihinda kwa ihinda agĩthiĩ akĩra nyina, "Mam, mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100, ũkĩruma na irumi njũru mũno ngĩiguagĩra na matũ makwa rĩ, nĩ niĩ ndacioire." Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio akĩrathima mũriũ akiuga, "Mwana wakwa, ũrorathimwo nĩ Jehova." No mbeca icio Mika acioya athire gwĩtũria irĩma-inĩ, na tondũ nĩ mbeca nyingĩ na nĩ maũndũ manene, na arĩ wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, no andũ matiamenyaga. Ambĩrĩirie kuoya andũ a kĩgongona kĩa Ngai akamahanda kĩgongona-inĩ gĩa gwake mũciĩ mamũtungatagĩre, akamarĩhaga. Ngĩmũria, "Tungatĩri, prayer center mwamĩcokia kwa mũndũ mũciĩ?" "Ĩĩ, ũkani Ngai toro tũteithie." Bwana asifiwe sana. Ituĩka nĩ ũiru we kwanja ndũngĩtwo tondũ wĩ mũceke, ndũngĩthiĩ kũu tondũ ndũĩ kĩgũthũ, tondũ ndũĩ gĩthweri. Kũretwo andũ arĩa moĩ gĩthweri, andũ arĩa moĩ gĩthweri, Mwathani arogocwo. Andũ arĩa moĩ kĩgũthũ, Mwathani arogocwo. Nĩ mwathire, nĩ mwarĩire, nĩ mwanyuire, mũrenda inyuĩ mũrĩ ahũnu, ithuĩ tũrĩ ahũtu, tũtigithiei. Spirit ya Ũanikolai nĩyo yamũtongoririe. Ithuĩ mbahaca citũ nĩ cia white, Theophilus Church, pure white, pure white. Citũ ti cia brown. Hallelujah. Ona aya ndiũĩ kũrĩa marutaga mbahaca cia white magĩũka, ndiũĩ kana nĩ gũgĩkobia magĩkobagia, marehaga icunjĩ ciao na mbahaca cia white. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nĩ mũkũmũmenya, mũtimũmenyete. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ ma marĩa ndĩmwarĩirie, tondũ nĩ mũgũthiĩ mũkĩmonaga, nĩ mũgũthiĩ mũkĩmonaga, na nĩwe ũgũtua matua. Niĩ ndigũgũtuĩra matua. Na rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ahĩtĩtwo ndagakinye kingĩ ta gĩthiri ũyũ wa Waithera. Makoragwo ahĩtĩtwo ma ndigakinye. Nĩwona he gĩtama kĩho kĩa draft tuothaga tũrĩ anake. Rĩu wahĩtagwo na mwena wothe ndũgakinye kingi, tondũ atĩ wakinya kingi rĩ, no ũrĩe na mĩena yo. Na ndakinyire tene, ngũkinya mũkĩendaga na mũtekwenda. I'm here. Nĩ ithuĩ tũtirĩ arĩa mainainagio atĩ tondũ atĩ anga rĩu kwĩ hĩndĩ twĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, twamakagio tũkerwo atĩrĩrĩ, wahĩtia waga gwathĩkĩra pastor, waga gwathĩkĩra bishop, nĩ ũkũrutwo nguo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndoririe mũndũ atĩrĩrĩ, "Bwana asifiwe sana, ĩ nĩ nguo irĩkũ ũroiga ngũrutwo?" "Ici cia kanitha." Ngĩmwĩra, "Ngũgĩtigwo na ciakwa, mũtioe cianyu nitegũgĩthogotha gĩthomo atĩ nĩgetha kana thogonjanie gĩthomo atĩ nĩgetha ndikarutwo nguo. Niĩ ndarutĩtwo nguo maita maigana we mũrĩmo ũcio ũngĩ, hakuhĩ maita 21. Marũa ndakĩrĩanga na marũa hakuhĩ 22 ma kũingatwo. Ũcio rĩu nĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndetĩkĩra kwamũkĩra mahaki wĩra-inĩ ũyũ. He hĩndĩ ĩmwe nderire pastor ũmwe atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ngĩmwĩra, "Pastor, nĩ mwarĩkia kũndũgamia, nĩ ndathiĩ, na kũrĩa ndathiĩ rĩ, nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ top, na ndũgũkua na e muoyo wa haha Limuru Thigio, handũ hetagwo Buroti. Nĩ ndathiĩ na ndũgũkoma kaburi-inĩ ũtonete ngĩhuha coro thĩ ĩno yothe ya Ngai." Kĩrĩa ndacirithagĩrio, ngĩmera, "Oyai, nĩ ndamũhe." We nĩ gũthaka ũrathaka. Bwana asifiwe sana. Oya nĩ ndakũhe ũthiĩ ũkĩige gwaku mũciĩ. Nĩ ũhoro tũrangumo gĩthũngũri yothe. Atĩ ũyũ erire pastor ng'ania ona na ona na ona na ona na ndamakire. Hagĩũka bishop ũngĩ wa haha Mũrang'a. Agĩũka kũhana ta ekũndũgamia mbere ya andũ. Nĩ ũĩ rĩu nĩ ũgarũrĩte kanitha. Nĩ ũrera andũ magĩtware mbere ya Ngai. Nĩguo aragia. Na gũkũ tũtirĩ tũretĩkĩria mĩtugo na mĩikarĩre ya ministry. Ũguo nĩ ũkwamba kũrũgama na ũrute nguo. Ngĩmũria mũtungatĩri, ngĩra andũ metware mbere ya Ngai rĩ, we ũtigagwo kũ? Ũtigagwo ha? Ĩkũkũnjũria atĩa mwanake? Ũguo ndakũria nĩ ndakũria na ndiragwĩtigĩra. Kwanyu nĩ Mũrang'a gũkũ nĩ gwitũ Gĩthũngũri. Niĩ ndĩ itũra rĩa gwitũ. Tondũ nĩ ndakĩra andũ metware mbere ya Ngai na nĩ wakĩni accuse rĩ. Ingĩmera metware mbere ya Ngai rĩ, ũyũ ũkwĩrĩte rĩ, no ũyũ no matigagwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Tondũ spirit ĩrĩa yendagwo ĩtungate nĩ ya Nikolai. Na nĩyo ĩrarĩ nĩyo ĩkuo bũrũri-inĩ. Nĩ ĩrenda kũrĩa na nĩ ĩrenda kũnyua na nĩ ĩrenda kũganwo na nĩ ĩrenda kwambarario. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ ũĩ, twerĩtwo nĩ kiugo gĩkĩ tũrĩtoranagia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira ti wa ũmũthĩ, nĩ wa ira ũrĩa kũrekĩkĩte. Ta rĩu ũmũthĩ kuma andũ nyuma nao njetha-inĩ. Wona mekĩrwo maũndũ marĩa tũhoire nao nĩ Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana, ũira ũcio ũgakorwo wĩ wa rũciũ. Ũguo ũira nĩ wa maũndũ marĩa twekaga na marĩa twĩkĩte. Na ũtwĩkĩraga hinya ta niĩ ũnjĩkagĩra hinya mũno. No Mwanikolai aroka na rũgano agakwĩra tondũ tondũ nĩ ekire ũndũ mũna rĩ, rĩu arutaga ũira wa ira nĩguo agucagĩrĩrie andũ naguo. We ũrenda kũruta wa rũciũ na ndũkinyĩte rũciũ? Ĩka we wĩ special atĩa Mwanikolai ũyũ? Hingũriai maitho, mwĩrorere wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Jehova, mwĩrorere wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Ngai, ti niĩ. Na niĩ Ngai ndahũthagĩra tondũ ndĩ mwega, ahũthagĩra ta icembe. Ta rĩu macembe mena wĩra mũno tondũ nĩ hĩndĩ kũrahandwo. Niĩ hũthagĩrwo ta icembe nĩ Jehova, hũthagĩrwo ta hũma nĩ Jehova, hũthagĩrwo ta banga wa kũbieka nĩ Jehova. O nawe ĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũguo. Banga ndũhũthagĩra atĩ tondũ ndũ, ti mũgumu. Ũhũthagĩrwo tondũ nĩ mũgumu na nĩ ũkũruta wĩra. Jehova Ngai aromũiguĩrĩra tha. Ngai aroiguĩrĩra bũrũri witũ tha. Na ta rekei ndĩmwĩre, na nĩ ngenire mũno nĩ andũ arĩa othe ma request-ire gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa county ũrĩa ndarĩirie. Nĩ thengiũ na Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ andũ merutĩire moiga niĩ ngũthiĩ kaunti na, niĩ ngũthiĩ kaunti na. Na ndamũrathimĩra maũndũ macio nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ndagoca Ngai mũno tondũ ngiuma haha rũcinĩ nĩ kũrĩ andũ mekugĩte ithuĩ tũgũkinyithia magũrũ, niĩ ngũkinyithia magũrũ kaunti na. Niĩ ngũthiĩ kũna nĩkuo gwitũ. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtheria na kwamũra kaunti citũ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Nebukadinesaru mũhianano wa mbwa bũrũri-inĩ mũthenya barigici na mũthĩnjĩri Ngai ũtekũinamĩrĩra nĩ ekũragwo na ahingĩrwo kanitha. Rĩu tũramakio nĩ kũhingĩrwo kanitha. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ningĩ twarĩ kũrĩa twamakagio nĩ kũrutwo nguo. Ũguo yarĩ experience. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũhianano nĩ ũkũhandwo bũrũri wa Kenya wa Freemasons. Na atungatĩri no kũratha mararatha. Ĩĩ, ndaratha DP, ndaratha PD, ndaratha CS. Tũtirĩ hau ariũ na arĩ ithe witũ. Mũrorete kũnyuithio marakara ma Ngai nĩ tondũ wa mũhianano ũrĩa ũkwambarario bũrũri-inĩ. Mũrorete gwĩtio higo cia ciana cianyu mũthenya barigici mwĩroreire. Mũroreire mũrorete gwĩtio thakame ya ciana cianyu mũthenya barigici mwĩroreire. Kamwariganĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yarĩ bũrũri wa Samaria. Acio atumia nĩ kũruta marutaga ciana ciao nĩgetha macirĩe. Rĩu nĩ gwĩtio mũgwĩtio na hinya. Na mwaga kũrũgama atungatĩri tondũ nĩ mũtuĩkĩte Anikolai na kĩrĩa mũracaria nĩ ngoga na ngumo na gĩtĩo gĩa thĩ, niĩ icio ndigũcienda. Icio ngũcitiga harĩ ũbatithio-inĩ ũrĩa mbatithĩtio wa Roho Mũtheru. Nĩ ũgwati mũnene mũno wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkĩrekereria mwana wa mũcirika waku arutwo higo wĩroreire. Na nĩwe waregire kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ mũhianano ũyũ wa Nebukadinesaru ndũkae kũhandwo mũthenya barigici. Ona wahandwo wage hinya, ariũ na ithe witũ arahũkai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩ na atungatĩri magoka mweri kenda a kuma Nanyuki. Nĩ ndĩ arĩa ndĩrakoretwo nao. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũkũgarũrania maũndũ. Na thĩ ĩno yothe nĩ ĩhingũrĩtie maitho yone igongona rĩu rĩgĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩa kũhumba andũ thũmbĩ na ndebe cia ũthamaki wa nduma. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Nawe Mũanikorai ũyũ no mbara wĩ nacio, ona ndũramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Haleluya. Handũ ha kũhĩta ndaimono ũrahĩta gĩthirĩ wa Waithĩra. Ekũmũnyokera moko-inĩ haha. Ũgũthiĩ kũmũnyita nĩ mũtenderũ nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ndakwĩra twamakagio na kũrutwo nguo. Nĩ ũkũrutwo nguo cia kanitha waga gwĩka ũndũ mũna. Rĩu ũmũthĩ ũyũ tũramakio na kũhingĩrwo makanitha. Fungeni makanisa na mũfunge haraka sana. Na mũhinge tene. No mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya na Ngai mwene thayũ, ndaramwĩtigĩra. Ona ithuĩ tũmũrũmĩrĩire tũtiramwĩtigĩra. Na tũtiragũagũa. Ai. Tũkĩage kũmakio nĩ kũrutwo nguo twĩ tũhĩĩ. Rĩu tũkĩrĩ athuri nĩguo tũkũmakio atĩ nĩ twagacokio mĩrango atĩ rĩu matigũcoka kũhunjia. Rĩu cibũ nĩ arĩũkaga agathikĩrĩria na akandĩka mĩnĩti ũrĩa mũrahunjia. Nĩ ndamwĩrĩte andũ a Ngai, kĩhunjio he handũ gĩgũkinya, ũhonokio he handũ ũgũkinya. Mũhunjia ateng'eragio ta ngui ĩrĩte maguta ma thate. Nĩ mwaiguĩte mũgambo ũcio? Kana mũtirĩ mwaũigua? Bwana asifiwe sana. Kana mũtirĩ mwaũigua hihi? Ũkahĩtagwo, ngĩmwĩra mũrĩhĩtagwo nginya nĩ athuri a mĩta a nyumba kumi. Na ngĩmwĩra nĩ mekũheo power. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana we nĩ waiguire, kana nĩ niĩ ndaiguire ndĩ nyiki, ĩ kana nĩ niĩ nderathagĩra. Kana nĩ niĩ nderathagĩra. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ niĩ ndaiguire ndĩ nyiki. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama ariũ na arĩ ithe witũ. Tigai kũmakio nĩ kũhingia rĩu atĩ mũthiĩ mũgathaithane. Ũ mũrathiĩ gũthaithana kwa atĩ mũhingũrĩrwo kanitha atĩ anga kanitha. Ndũngĩhota kwarĩrĩria kanitha wĩ Mwanikolai. Kanitha ũkwarĩrĩrio nĩ gũthinĩkanio kũrĩa ũgũthinĩkanio, arĩa mekũrũgama marũgame. Na rekei ndĩmũhe thiri, mũtigatinde mũkĩambararia moko na igũrũ mũkĩuga, Ngai twagũthaitha ndũkareke kanitha ihingwo, tũrĩkũhoyagĩra kũ? Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo na kĩaregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩakoya kĩhooto eohe gĩtuĩke mũcibi wake. Ningĩ enyitio ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikũmemendwo na kwambĩrĩria kũhingwo. Nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngũinĩre kĩu kĩngĩ, tũine kĩu kĩngĩ. Kũrĩ na gĩkĩ ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite mũno, tondũ haha hararia ũhoro wa Mũanikolai. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩwaigua? Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto eohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ enyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Mũtikambĩrĩrie kũhoya ariũ na ithe witũ, ũrathi nĩ kũhinga ũrahinga. Atĩ Ngai, we Ngai mũigua tha. Mwanikorai no nginya ahoere kanitha ndakahingwo tondũ nĩkuo arĩaga. Nĩ ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova. Mwathani Ngai Jehova, ndagũthaitha cindwe kanitha itikũhingwo, nĩ twarega. We bind all the evil spirit in the mighty name of Jesus. Hingũria maitho tondũ ũrathi ũyũ no nginya ũhinge. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise God. We are here to refuse all the evil spirit in the mighty name of Jesus. Ukona nginya ta, ai, ni nini unafanya wewe? Amka ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Elija, Elija, ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ rĩu nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ. Hallelujah. Wĩra wa mũtharaba warĩkire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na rĩkorwo mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩa kũguũrĩrio, mũmenye mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Ĩ nĩwe ona handũ ha kũhoera kanitha itikahingwo ta hoera ngoro yaku. Hoera ngoro yaku. Ngai, teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani, ndĩkagwe magerio-inĩ. Teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani, kĩrĩa njigĩte kuo gĩtikaiywo nĩ mũcukani. Teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani. Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ ndetirwo nĩ mũnene ũmwe ngĩkararia ũhoro wa njanjo. Akĩnjĩra nĩ tũgũkuoha mũhunjia. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ muohe na ndingĩoheka. Na ndirĩ hĩndĩ ngũhunjia andũ mathecwo cindano. Na nĩ ĩgathira, nĩ ĩgũthiĩ ũguo na ĩheanĩrwo certificate. No ũndũ ũcio ũgacoka, na no ndamwĩrire ĩgacoka ĩthiĩ ĩriganĩre. Ũi. Rĩu kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrathugundwo nĩ mũmena Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩrĩkĩria kũguũrĩrio nĩ ngũmwĩra ũrĩa kũbangĩtwo na ũrĩa kũigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ndikoretwo wabici-inĩ icio na ũrĩa ma bishops mabangĩirwo, ũrĩa ma evangelist mabangĩirwo, ndirĩ ũndũ ngũmũhitha ndundu, ũrĩa pastors mabangĩirwo, ũrĩa promotion ikũheanwo kwa ngoma. Haleluya. Hĩ, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwanikorai arĩ o toro areciria nĩ kwega. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ a Ngai tũrĩ o hamwe. Nĩ mwamenya tũtithomete kũguũrĩrio 22. Tarekei tũingĩre nĩ mũkwendaga gũthiĩ toro? Mũtikĩreke tũgĩthome narĩ raini igĩrĩ tũtigagĩthitangĩrwo kwaga gũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. To caitani e wĩra-inĩ. Matũnganire, matindire makĩaria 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 na moigaga nĩ makwendete na matinathoma kiugo gĩaku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22. Na nĩ ngũcokera kuma raini ya mbere. Agĩcoka akĩnyonia rũũĩ rwa maĩ ma muoyo, rũrahenia o ta gĩcicio, ruumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme, na rũikũrũkĩire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ, na mũrĩmo ũyũ wa rũũĩ rũu, o na mũrĩmo ũrĩa, kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo, ũgĩaga maciaro mĩthemba 12, ũgĩciaraga maciaro maguo o mweri o mweri, namo mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokoki, nĩ mwĩhokeku mũno. Ai, atungatĩri Mwathani arogocwo. Haya. Na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume, nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga, nacio ndungata ciake imũtungatagĩre, na cionage ũthiũ wake, na itũũre i na rĩĩtwa rĩake mathiithi macio. Na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na ũtukũ, Nacio itingĩbatario nĩ ũtheri wa tawa kana ũtheri wa riũa, nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩwe ũrĩcionagia ũtheri, nacio igaatũũra ithamakaga nginya tene o na tene. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ amũrathime, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ ngũmũririkania atĩ ithuothe nĩ tũkuganĩra mwĩhĩtwa wa kwaga gũtongorio nĩ spirit ya Anikolai. Nĩ ngũmũririkania Atĩ ithuothe no tũkũgĩa na igongona kiumia gĩkĩ, na ndĩrenda nyamũre mũthenya ũcio wĩ wa Friday, ũrĩa Roho wa Ngai arandeithia. Twamũre mũthenya wa Friday, na ũthikĩrĩrie haha na ũnyite wega. Magongona ma thaa ici nĩ magongona mega mũno. Rĩera ti igacu. Rĩera ti igacu. Tũgĩe na igongona rĩa ngatho mũthenya wa Friday, ithuothe tũnyitanĩire twĩ kĩndũ kĩmwe. Friday ĩno ĩroka. Igongona rĩa ngatho na kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ twambĩrĩirie kũguũrĩrio tũrĩ aingĩ no tũtinarĩkia tũrĩ ithuothe. Kwĩna mĩgarũ na arĩa matithagia na gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ rũrũ. No nyende ndũkagwe kĩgeranio. No nyende mũno ndũkagwe kĩgeranio. Na tondũ mũiguaga mbeca mũkoima woro-inĩ, nĩ ta kwĩrĩtwo kwĩna harambĩ kanitha, nĩ thĩna waku. Na ihoya rĩakwa nĩ ndũkagwe kĩgeranio kĩa igongona rĩrĩ. Mũthenya wa Friday tũnyitanĩre, Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia, Friday gũgĩkĩa, mũndũ o wothe a participate, mũndũ wa mahoya ma rũcinĩ na ma hwainĩ, a participate gũkorwo akĩruta igongona rĩa ngatho. Korwo nĩ graduation ũreka, ndũngĩoya gown ũtarĩhĩte. Nĩgetha Ngai atwĩhokere, tũrute igongona ĩ, Ngai atwĩhokere gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Tũrute igongona-ĩ, nĩgetha Ngai atuonie ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũgũthiĩ, tondũ tũrathiĩ gĩkĩro gwa gĩkĩro. Rũrũ nĩ rũgendo rwa Mũisiraeli nĩguo ndagũtarĩirie. Na mathiaga mahũmũka, magokĩra makagoca Jehova, makarutĩra Ngai wao magongona, makoimagara. Nĩ tũkumagara kũingĩra scripture-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩkũrũgama ithenya-inĩ ĩrĩa ĩkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Na mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ ĩgũkorwo ĩ nditanditũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũniĩ, ũmũndũ. Ũmũndũ. Nĩ ĩgũkorwo ĩ nditanditũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũmũndũ. Na nĩgetha ũmenye we wĩ mũndũ rita cigana, wĩ mũndũ kiro cigana, maitho-inĩ ma Ngai akuonaga ta kĩĩ? Ũtungata-inĩ wa Ngai wonagwo ta kĩĩ? Mwathani arogocwo. Na twagĩa kĩrĩko, tondũ ithuothe tũrĩ a mũhĩrĩga wa Jakubu, ithuothe tũrĩ mũjakubu, rũrũ nĩ rũgendo twarĩkia rwa kũguũrĩrio. Na nĩ revelation ĩ thĩinĩ mũno no ũguũrĩirio nĩ Ngai na agũtarĩrie. Na ndũkahũthie ũndũ ũyũ no ũhoere mũno. Mũthenya wa Friday tũnyitane twĩ hamwe, ona tũtirĩ twakorwo na igongona ta rĩrĩ. Ndĩmwĩraga hothai, rutai gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ĩkai ũndũ mũna, no nĩ tũraruta igongona rĩa ngwatanĩro tondũ wa rũgendo rũrũ tũthiĩte rwa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũruta igongona rĩa ngwatanĩro. Na angĩkorwo nĩ mũkũigua ũndũ na mũũtaũkwo, uge ameni nene. No wĩke o ũkenete. Na gĩtĩna gĩkĩ kĩa mbere tondũ nĩ twahĩtũka kĩgeranio, ta reke ngũhe ũhoro wa gĩtĩna gĩa kerĩ. Ngũ highlight-ĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ekũiyũria na roho wake mũtheru, ũrathiĩ ũkarũgama magomano-inĩ ma njĩra. Ngai agagwĩtĩra andũ a kũhoera makahona. Nĩ Ngai ũraruta wĩra ona ti gĩthirĩ rĩu wa Waithĩra. Ngai agagwĩtĩra andũ a kũhunjĩria na kũu kũu gacagaca-inĩ ũgoka ũkoywo nĩ kanjũ wazee. Magagũikia thĩinĩ. Makarwarĩra kũu agetwo. Bwana asifiwe sana. Ũgoka ũkamahoera. Ũtungata ũyũ ũgũcenjia na njĩra ya kĩroho. Whether you like it or not. Na ti niĩ ngũgaĩrwo hinya ũyũ ndĩ nyiki, nĩwe. Atũmwo marĩ 12. Na tondũ namba 12 yarĩ ya matu-inĩ, na yoimĩte na Jesu matu-inĩ, ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite. Nĩkĩo kuona ona Judasi athenga gũkĩgĩa na replacement. Anikolai aitũ arĩa mathengete na majudasi maitũ marĩa mathengete, Ngai nĩ arehete replacement. Andũ mena hinya wa Ngai, Andũ mena ũgĩ wa Ngai na andũ marathaitha Ngai na mana roho. Ti ithuĩ, nĩ Ngai ũreka replacement. Tũgĩe na igongona rĩa ngwatanĩro ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũrĩtue ta ũrĩa twanarĩanĩra gĩathĩ. Tũtirĩ tuoiga ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kũruta igongona rĩna. Na tũkũruta ithuothe. Kaigua na gacũkũrũ. Getagwo kaigua na gacũkũrũ. Nĩgetha ũndũ ũyũ tũũhũre mũhũri, nĩ twambĩrĩria ũndũ ũngĩ, nĩ twarĩkia kũguũrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũno thikũ ici, tondũ nĩ hĩndĩ mbara ĩgũcaca. Thikũ ici inya, ona ndingĩrĩa gwaku ndoka, nĩ waigua? Mwathani arogocwo. Ta reke ngwĩre, ona tũmaĩ ndoka gwaku ndikũnyua. Ta reke ngwĩre ũndũ ũngĩ, ona magũrũ maya nĩ mohe, na moko maya nĩ mohe. Bwana asifiwe sana. Ũigue na ũnyite. Na nĩ ũndũ wangereirie ngĩkawaria na ngĩkamenya ũrĩa Ngai arenda ndĩũgwete, nĩ ndaiguaga ruo mũno tondũ ndionaga ta ingĩenda, ndingĩenda ũgwe kĩgeranio. Ndingĩenda ũgwe kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ndingĩenda mũgwe kĩgeranio. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ rũritũ. Na namba ciakwa cia thimũ nĩ mũragweterwo hau. Niĩ ndikwenda ũrorie mbeca kũndũ kũngĩ ũnjĩre atĩ anga ndutire kũna. Kama ni hapa ni hapa. Ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Gũtirĩ mũthece yoyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Rĩrĩ nĩ igongona ritũ rĩa kũrĩkia kũguũrĩrio. Waruta mbeca kũndũ kũngĩ, ndũkahane Dathani na Kora. Bwana asifiwe sana. Namba ciakwa cia thimũ ciothe mwĩnacio hau. Na nĩ mũrathomerwo na mũkaigua. Okorwo nĩ ihinda rĩa igongona. Nĩ niĩ Ngai ehokeire ũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndũgathahie igongona na njĩra ya kwaga ngwatanĩro. Ũmenyerere mũno ndũkamerio nĩ thĩ. Namba cia thimũ nĩ mũgwĩkĩrĩrwo hau. Nĩ mũgũciĩiguĩra na matũ. Na ndũkanjũrie twĩke ũndũ mũna. No, no. Watho nĩ watho. Itua nĩ itua. Na kĩrĩko nĩ kĩrĩko. Bwana asifiwe sana. Tũrĩkanĩre mũthenya wa Friday. O mũthenya ũcio ũmwe tu. Gũgĩkĩa Saturday. Gũgĩkĩa Saturday. Tũkorwo tugĩte Ngai tuonie harĩa hangĩ tũgũthiĩ Mwathani. Na nĩ ũkuona maũndũ matiganĩte utapata. Onawe wĩna ũira atĩ nĩ ũgerete ruo-inĩ. Wĩna ũira nĩ ũgerete gĩkeno-inĩ. Wĩna ũira nĩ ũgerete kĩgeranio-inĩ na nĩ ũhotanĩte. Tũkiuga raini ya mũico ya kũguũrĩrio ti wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Andũ arĩa amũre nĩa? Nĩwe wamũrĩtwo tondũ nĩwe ũrehokeirwo. Nĩwe ũrehokeirwo gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mũndũ na Ngai. Tũkiuga wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre tondũ ndwarĩrĩirie andũ arĩa angĩ othe. Nĩwe warĩrĩirio mũndũ ũrĩa mwamũre. Na tondũ mũiguaga maruta mũgethithimũkwo, mũkaria ũrĩa gũtarĩ, nĩ thĩna waku. Hinga kanua gaku. Kĩrathimo gĩa kĩgongona gĩatũmire mũthĩnjĩri Ngai akirio kanua nginya rĩrĩa Johana aciarirwo. Ũngĩohwo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa kĩgongona, Ndũngĩohorwo nginya Jesu agĩre kanitha. Menyerera rũrĩmĩ rwaku. Gĩa na ũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndũkaingĩrie ũrimũ haha na ndũkaingĩrie ũanikorai haha, tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Na angĩkorwo wega ũyũ wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre, menya wĩ mwamũre, tondũ nĩ waigua ũndũ ũcio. Nĩ mwaigua? Thikũ ici itigarĩte nĩ cia kũhoya Ngai akũhe igongona rĩaku. Ngai akũhe igongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wahũra thimũ wona ndiroya thikũ ici, tondũ nĩ ihinda rĩa mahoya, rekei ndĩmwĩre, na nĩ ngoro ici ndĩrathaithanĩrĩra, nĩ andũ aya, nĩ meciria maya ndĩrathaithanĩrĩra, ndũkamake. Na ndakĩoya kana wandĩka audio, ndacokia Ngai arogocwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa amũre, wega wa Mwathani Jesu Kristo ũrogũtongoria, na kiugo kĩa Ngai kĩrokũigana. Bwana asifiwe sana. Noguo ndakwĩra nĩ ndakwĩra. Gũgĩkinya December 15, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo meyumĩrĩtie. Na maũndũ marĩa megũkorwo makĩyumĩria, rekei tũkorwo twĩhithĩte na tũrutĩte magongona maitũ ma ruo. Nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie wĩra wa kaunti ciothe, na nĩ ngũkorwo njĩkĩte ũrĩa Ngai witũ anjathĩte, na ũrĩa Ngai witũ arahũthĩrire mwarĩ wa Ithe witũ ũmwe, na arĩ o mĩtambo-inĩ, na wakorwo no ũranjigua mwarĩ wa Ithe witũ uge amen we, matikũmenya nĩwe. Ngai witũ arogocwo. Nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie, na nĩ tũgũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ gweterera tũgũkorwo tũgĩeterera programs irĩke na ibangwo. Na Roho wa Ngai nĩ arandeithagia, no gũthiĩ ũndũ gwĩcenjie, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhũrwo, matĩrie, nĩgetha tũikare ta tũriganĩirwo. No Ngai ndariganagĩrwo nĩ igongona tũrutĩte, tondũ nĩ kũramenyeka ndĩ wĩra-inĩ. Inajulikana hivyo. Hata kusimu inajulikana hivyo niko kwa kazi. Nĩ kũĩkaine ũguo na ndiretigĩra. Bwana asifiwe sana. O ũguo mũrang'ang'anĩra ũthamaki wanyu wa nduma, inyuĩ athamaki mũrĩ itĩ-inĩ, inyuĩ ahunjia mũrĩ na thũmbĩ na kara na maũndũ marĩa mangĩ, nĩguo kũng'eng'anĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na kũrũgamia ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na gũtirĩ ona ũmwe wĩ haha ũgũita thakame. Gũtirĩ ona ũmwe ũgũita thakame. Gũtirĩ ona ũmwe mwana wake ũgũkua. Higo cia ciana ici ticio mũgũthiĩ rambu nacio. Mũthikĩrĩria Bill Gates na andũ arĩa angĩ. Na mjue hivyo na mwelewe hivyo. Thakame ya andũ aya nĩ ndũrũ tondũ nĩ ndukanie na ya gatũrũme. Herode atukanirie thakame ya nyamũ na ya andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Atukanirie thakame ya nyamũ na ya andũ akĩruta magongona make. Ĩno nayo thakame nĩ ĩtukanĩtio na thakame ya gatũrũme. Investment iria mwĩkĩte bũrũri wa Kenya cia laboratory nĩ cianyu mũrĩ inyuiki na ciana cianyu na akanyu, no ti aya kĩgongona gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩaka mwake kĩganda kĩa ĩka thate, tĩ nĩ investment bũrũri nĩ gũkũra ũrakũra. Ndũgũkũrio nĩ thakame ya andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndegete na inyuĩ igana kwa igana, na ngarega na rũciaro rwanyu igana kwa igana, na ngarega na kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mbara, ndũgecirie atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ. I know Ngai ũrĩa ndungataga nĩ fighter. Ũrĩa nyumĩte thutha nĩ mũrũi mbara ũtangĩtorio. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mwene sword nĩ mũraika Mikaeli ũnengeretwo rũhiũ rwa mbara arũe na ndamathia na amĩtorie. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Ũguo twĩbangei ta andũ a Ngai na tũgĩe kĩrĩko. Tũgĩe kĩrĩko mũthenya wa Friday. Naho tũkũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ, na tondũ tũrĩ thĩinĩ wa wega wa Jesu Kristo na tũrĩ andũ arĩa amũre, twĩtĩkĩrei tũnyitanĩre, tũrute igongona rĩa ngwatanĩro, tũtirĩ twaruta. Igongona rĩa ngwatanĩro tũtirĩ twagĩa narĩo. Twanagĩa namo njatha-inĩ ma kũrĩanĩra ma maguta, no igongona rĩa kũruta indo citũ, rĩa kũhanda indo citũ, tũtirĩ twagĩa. Hingũka maitho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ andũ arĩa mwamũrĩtwo. Ugai ameni. Bye bye, tuonane rũcinĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na ndakwĩra kiumia gĩkĩ, Ũngĩhũra thimũ ũigue ndiroya, tiga gũtinda ũkĩnyandĩkĩra message nyingĩ, nĩ ũkũ distract meciria makwa, njage concentration na ũrĩa ndĩreka. Tiga, horera. Tondũ rĩngĩ message nĩ itũmagwo thimũ ĩno ĩgakũrĩa mũtwe. Nĩ itũmagwo thimũ ĩno ĩgathũke, ona wĩ mahoya-inĩ ũkaga ratha. Nĩ ndamũkania tene, kuma rĩu Nginya harĩa Roho wa Ngai egwathana. Tiga kũndũmĩra message nyingĩ, tiga kũhũrĩra thimũ mũno, relax. Reke nyambe ndĩkie ũndũ ũrĩa wĩ mbere yakwa. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Ndikwenda ũndũ ũkũngia, na ti kũmũnyarara kana kũmũmena, nĩ kũmwenda mũno. Mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Hei ihinda, thikũ ici igĩrĩ ithatũ. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Bye bye, God bless you. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ, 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 makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmaarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi Marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ, kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia-rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 maahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo ndĩ mũtharaba. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao, Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa roho mũtheru o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Dicemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩina.